Itoro kũrathima nake ngoro yaku wega. Maũndũ nĩ mega biũ nĩ tondũ wa Mwathani. Ndũmĩrĩri cianyu nĩ cinginyĩrĩire nyingĩ nyingĩ nyingĩ, na andũ nĩ matuĩte Jehova Ngai ngo yake kana ngo yao. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ tũthiĩ mũraini wa kenda, tondũ ũmũthĩ ndĩrenda gũthomera message ũyũ mũthenya o mũthenya. Ngwere tũtwaranĩte wega biũ. Nĩ ũnjĩkagĩra hinya nĩ kuona atĩ ndirĩ studio ndĩ wiki, nĩ tũkoragwo hamwe nawe. Na njoera mori ya mĩaka 3. Ũmenye Ngai nĩwe wabatara, Ngai nĩwe ũratarire Iburahimu. Njoera mori ya mĩaka 3. Handũ amũhe mwana-rĩ, igui maũndũ marĩa aramba kũmwĩra. Amba ũnjoere mori ya mĩaka 3 na harika ya mĩaka 3. Icio nĩ indo iria Ngai arera Iburahimu. Njoera, andĩka, andĩka, thiĩ na mbere kwandĩka. Mori ya mĩaka 3 na harika ya mĩaka 3 na ndũrũme ya mĩaka 3. Icio nĩ indo ciathiĩ na mbere kuongerereka. Ũcoke ũnjoere ndũrũme ya mĩaka 3 na ndirahũgĩ na kĩana kĩa ndutura. Ũcoke wongerere ndirahũgĩ na ũcoke wongerere kĩana kĩa ndutura. Kĩothe na mũraini wa 10 ũkauga atĩrĩrĩ, nake agĩkĩmoera icio ciothe, nake agĩkĩmuoera icio ciothe, agĩciatũranga na gatagatĩ njatũ igĩrĩ igĩrĩ, nacio njatũ icio rĩ, agĩciara mũhari, akĩringa, akĩringanagia o rwatũ na rwatũ rũrĩa rũngĩ. Amen. No rĩrĩ, nyamũ icio cia njoya rĩ, ndaigana gũciatũranga. Rĩtwa rĩa Ngai. Ũcio nĩ mũraini wa 10. Na mũraini wa 10 oiga atĩrĩrĩ, e indo iria etio, nake Iburahimu akorwo Ngai nĩ mwega, tondũ iria ciothe etio rĩ, enacio. Nĩ ũkũririkana marĩko matũirie arĩ gĩtonga indo-inĩ cia thakame, thahabu-inĩ na betha. Na hĩndĩ ĩrĩa akorirwo enacio rĩ, agĩgĩka o ta ũguo Jehova Ngai amwĩrĩte. Na indo icio maandĩko maraiga agĩatũranga maita merĩ merĩ na agĩcitandaia, no indo iria ciarĩ cia mathagu rĩ, icio ndaciatũrangire. Kĩo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ, nacio nderi igĩitĩka gũcuhũkĩra nyamũ icio thĩnje, nake Aburamu agĩciũmbũra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa Iburahimu arĩkirie gũthĩnja indo ici rĩ, igongona rĩrĩa akĩrĩruta rĩ, tondũ arutĩra Ngai rĩ, o rĩrĩ ciarĩkia gũthĩnjwo rĩ, o rĩrĩ ciarĩkia gwatũranio rĩ, nacio nderi rĩ igĩitĩka gũcuhũkĩra indo iria thĩnje. Nĩ he magogo mokaga kana mahũngũ mokaga hĩndĩ ya mona kũndũ nĩ gwatua gũthĩnjwo. No reke ngwĩre, ũcio ti roho wa Ngai. Maandĩko maraiga atĩ Iburahimu akĩmenya, niĩ rĩrĩ, niĩ ndigũthĩnjĩire nderi ici, niĩ rĩrĩ nĩ Ngai ũnjĩrire ũrĩa ngũruta. Ũguo ngĩka ũguo wothe njĩkĩte nĩ tondũ wa Ngai, no ndigwĩkĩte nĩ tondũ wa nderi. Ũguo tareke tũthiĩ. Nacio nderi rĩ igĩitĩka gũcuhũkĩra nyamũ icio thĩnje, nake Aburamu rĩ agĩciũmbũra. Amen. Ũmbũra waganu ũkume, ũmbũra maũndũ marĩa mothe mataumanĩte na kũrĩ Ngai, ũmbũra maũndũ marĩa mothe marehagwo nĩ thũ itũ mũcukani, nĩgetha mathenge hakuhĩ nawe, tondũ ngoro yaku nĩ ngoro ya Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kiugo gĩathiĩ na mbere kiuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, na rĩrĩa riũa rĩathũire rĩ, rĩatuire gũthũa rĩ, Aburamu akĩgwatwo nĩ toro mũnene. Haleluya. Ta imagine, ta menya mũndũ wa Ngai, Aburamu atuire kũmbũra, atuire kũmbũra manyamũ ma manyoni maya, kana ndĩkĩmete o ũguo, kuma o rũcinĩ. No nĩ atĩrĩ, riũa rĩgĩthũa, Aburamu o akĩũmbũraga manyoni ma kana nderi ici. No nĩ atĩrĩrĩ, gwĩkinya hwaĩ-inĩ akĩgwatwo nĩ toro, na warĩ toro mũnene. Na atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ, agĩtebeba nĩ ũndũ wa gũtumanĩrwo nĩ nduma nene. Amen. Ũguo agĩtebeba nĩ tondũ wa gũtumanĩrwo nĩ nduma nene. Ũguo nĩ gũkinyire handũ nĩ gwatuka, nduma nĩ ingĩrire. Na hĩndĩ ĩyo nduma yaingĩra rĩ, nake Jehova akĩra Aburamu atĩrĩrĩ, menya nama oma atĩ mbeũ yaku nĩ ĩgatũũra ũgeni-inĩ bũrũri wene, na ĩtungatĩre ene kuo, nao nĩ magatũũra mamenyariraga mĩaka 400. Na ningĩ atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rũu rĩ, rũgatungatĩrwo nĩo nĩ niĩ ngarũcirithia, na thutha wa ũguo nĩngacoka nĩngacoka kuma kuo, nĩgacoka kuma kuo ĩna ũmathi mũingĩ. No we-rĩ, nĩũgakua wĩthiĩre na thayũ, na kũrĩa mathoguo na kũrĩa mathoguo marĩ, gũthikwo ũgathikwo ũkuĩte o wĩkinyĩire. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ithuĩ maũndũ marĩa Iburahimu thutha wa kũruta igongona rĩu, Ngai amwĩrire nginya ndagĩka ĩrĩa agakua atĩ agakua o ekinyĩire. Hitho nĩ ĩno, nĩarutire igongona ta ũrĩa Ngai amwĩrĩte. Mũndũ wa Ngai, Iburahimu ekũhoyaga mwanai, no kwĩ maũndũ amba kwĩrwo. Gwĩ kĩndũ Ngai abataraga thĩinĩ waku nĩgetha akũnengere kĩrĩa ũbataraga. Amen. Gwĩ kĩndũ Ngai abataraga thĩinĩ waku nĩgetha akũnengere kĩrĩa ũbataraga. Gwĩ kĩndũ Ngai endaga thĩinĩ waku nĩgetha akũnengere kĩrĩa wendaga. Ũguo Iburahimu akĩamba akĩtarĩria ũrĩa kũruta igongona, na igongona rĩrĩ Ngai arĩkia kũrĩamũkĩra rĩ, tondũ rĩroneka rĩkĩamũkĩrwo hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ atĩ Ngai akĩmwĩra to mwana tu, ona to maũndũ macio, mbeũ yaku ĩgaikara ũũ, ĩgaikara ũũ, ĩgaikara ũũ, nĩĩgatahwo ĩthiĩ bũrũri wa ũgeni, nĩngacoka ndĩmĩrute kuo, na erwo atĩrĩrĩ, ĩkiuma bũrũri ũcio rĩ, ĩgoka nginya na ũmathi mũnene. Onawe no wa Iburahimu rĩ, gĩa na thayũ, tondũ ũgakua oro wĩkinyĩire. Ngai akĩmũmenyithia kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩ, Ngai akĩmũmenyithia nginya ndagĩka ya mũthia ũrĩa rũciaro rwake rũgaikara, nginya ũrĩa we mwene akarĩkĩrĩria. Mũndũ wa Ngai, no ũkorwo wagĩa na ũhoro wa kũrutagĩra Ngai igongona itheru na rĩngĩtĩkĩra ta ũrĩa Ngai akwĩrĩte. No ũkorwo wanengere Ngai nĩ arenda ngoro yaku nĩgetha akũnengere kĩu wendaga. We ũtamenyanĩte na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ wa mbere reke ngwĩre, Ngai arenda kwambaga kwenda ngoro yaku nĩgetha acoke akũnengere kĩrĩa wendaga. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩoigire atĩrĩrĩ, ambai mũmathe hinya wakwa, kana tũma, ti niĩ ndĩrauga hinya wa Ngai, ambai twambe tũmathe hinya wa Ngai nĩgetha nake Ngai atũnengere kĩu twendaga, tondũ nĩoĩ ona twĩ thĩ ĩno nĩ twendaga. No ithuĩ twambaga kwenda kĩu twendaga mbere ya kũnengera Ngai kĩrĩa endaga. Kũroa gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Reke nyingĩre thĩinĩ wa message tondũ nĩ ngwenda ũmũthĩ twaranĩrie na inyuĩ, na Ngai witũ nĩ mwega, ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ nyingĩ, na Ngai witũ nĩ ekĩte wega nĩ gũtũma tũkorwo tũrĩ hamwe. Morning Bishop nĩ wa Kabui, tũraigua kiugo twĩ twĩna wa Teresia na Ngaithĩria Mbũrũ wa Bona Beti ũrĩ ngong. Ngai tu arokũrathima na arogwĩka wega, wega wa Ngai ũrogĩa hamwe. Mwathani arogocwo. Bishop, Ngai akũrathime nĩ gũtũrehera kiugo gĩa gwĩtĩkĩra, gĩa gwĩtĩkĩra hinya, gĩa gwĩtĩkĩra hinya, na niĩ nĩ nduĩte Ngai ngo yakwa. Njarahũrĩra andũ othe a Mũcatha ũmere tũcemanie kanitha-inĩ wa ACK opposite petrol station, tũhoere bũrũri witũ. Kezia wa Njũgũna, mama Maureen kũrĩa Mũcatha, Ngai tu arokũrathima na nĩ wahoera wikendi njega. Ngai tu arokũrathima. Bishop, ndĩragũthikĩrĩria ndĩ Kĩrĩnyaga na ndĩ mũrathime nĩ kiugo, nĩ kiugo kĩu. Beatrice ekũrĩa Kĩrĩnyaga, Ngai tu arokũrathima na arogwĩka wega. Hallelujah. Bishop, Ngai wa nĩguo handĩkĩtwo, Ngai wa ihinda rĩngĩ, kiugo kiugo gwa kiugo nĩ gĩa gwĩkĩ nĩ gĩa gĩa gwĩkĩra hinya. Ũcio nĩ Gladys wa kũrĩa Kaptemba, kanitha wa Njata TV ũrotũra na Ngai tu arogocwo. Thank you, thank you. Good morning, my bishop, nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo kĩa ũmũthĩ. Ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ ũragegia ngoro yakwa. Geithia nyina wa gĩtau ũrĩa ũrathikĩrĩria arĩ Gathanjĩ wa Njikũ kuma Kilimani. Ngai tu arokũrathima. Irũngũ wa TBC, Ngai arokũrathima na agwĩke wega. Ũranjĩra atĩ ndĩrogĩa na hinya mũingĩ umanĩte na kũrĩ Ngai, na kũrĩ Ngai, tondũ nĩ ũnjĩkagĩra hinya o hamwe, o hamwe tũrathimwo hamwe na iharĩri. Ngai arokũrathima na arogwĩka wega maũndũ-inĩ mothe. Irũngũ wa TBC, kũrogĩa thayũ maũndũ-inĩ mothe na ũhotani wa Ngai. Morning Bishop, nĩ wa Valentine kuma Gĩthũngũri. Kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩrarathima ngoro yakwa mũno. Ndahoya Ngai atuĩke ngo mũtũrĩre-inĩ wakwa na famĩlĩ yakwa. Ngai arotuĩka ngo yaku na Ngai arotũra arĩ ngo yanyu. Ngai tu arotũrathima na Ngai tu arotuĩka. Morning Bishop, hakika umekuwa wa baraka kila asubuhi na ninaendelea kuinuliwa kiroho kila siku nikitazama neno. God bless you, God bless you and have a happy and blessed weekend. Ngai toro mũrathima na Ngai toro twĩka wega. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ nyingĩ. Bishop, Ngai witũ aheo ũgoci. Nĩ ndarathimwo, nĩ ndarathimwo. Na rĩkorwo andũ a itũũra rĩa mĩgumo-inĩ mathikĩrĩria kiugo gĩkĩ metĩkĩre kũgarũrũkĩra Jehova. Nĩ mama Junior, na Ngai arokũrathima, mama Junior. Bishop, Ngai arokũrathima, kiugo kĩu nĩ kĩanjĩkĩra hinya mũno. Nĩ mama Henry kuma Joy Spring Mũcatha. Ngeithĩria Kesia wa Njũgũna na andũ othe. Nĩ tũtuĩke thengiũ nĩ tondũ wa nĩ tũtuĩkĩte kĩrathimo, nĩ ũtuĩkĩte kĩrathimo, nĩ ũtuĩkĩte kĩrathimo. Mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ngai arokũrathima wa, o, wa Beth Ethika. Ngai tũ aromũrathima na niĩ hoyagĩrai. Morning Bishop nĩ wa Valentine kuma Gĩthũngũri. Kiugo kĩu kĩa ũmũthĩ nĩ kĩrarathima ngoro yakwa mũno mũno. Ndahoya Ngai akũhe ngo, atuĩke ngo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Thank you. Me ndũmĩrĩri ĩngĩ kauga atĩrĩrĩ, amen, nĩ ndetĩkĩra atuĩke ngo yakwa. Ngai arotuĩka ngo ya andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha megĩre. Tũrathoma na tũrathoma ha na nĩ ũrandathima mũno. Twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis, kĩũria nĩ wega gũcokia thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria na Gĩkũyũ 15 nĩho ũhoro ũcio wothe ũrĩ, kana thĩinĩ wa Genesis 15. Mama Maishirikoni, kiugo kĩranjĩkĩra hinya atĩ ciĩranĩro ciake nĩ ĩĩ na amin. Twatũra harĩ Ngai, kiugo kĩrerũha o mũthenya, na Ngai akũrathime. Tinda mũthenya mwega na wa thayũ. Thank you na inyuĩ, Ngai amũrathime mwĩ Mombasa na mũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria Njata TV, ũtheri wa rũrĩrĩ, nakĩo kiugo kĩrothiĩ na mbere kũmwĩkĩra hinya. Pastor, unanibariki, neno lime limbariki, limenibariki. Mungu akubariki. Thank you nĩ tondũ Mungu akubariki na ndirisha ciaku ciothe na maũndũ maku mothe. Ngai akũhingũrĩre njĩra na ũhotani. Thengiũ nĩ kũhoera kĩrathimo ona niĩ na watũtũmĩra kumĩte nĩ Nyambura kuma Naikuru. Ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩgathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, ndarathimwo mũno nĩ kiugo. Good morning, my bishop. Kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩrandathima. Ngai akũrathime na andũ acio othe angĩ marutithanagia wĩra nao. Njata TV ĩrotũra, Ngai arorathima, na Njata TV ĩrothiĩ na mbere gũtuĩka ũteithio wa andũ aingĩ. Pastor, ubarikiwe, ubarikiwe na neno limenibariki sana, na Ngai arokũrathima na arogwĩke wega. Message nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo mũtũmĩte, na ndũmĩrĩri ciothe mwatũma nĩ cianginyĩrĩra, na tondũ wa mathaa ndingĩkĩhota gũgĩthoma ciothe, mũndũ wa Ngai, no nĩ nguga atĩ we ũranjĩra ngũhoere Ngai atuĩke ngo yaku ũmũthĩ, ĩtĩkia, tondũ gĩtũmi gĩa kiugo gĩgũkinyĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha Jehova atuĩke ngo yaku. Ngai twamũrathime na Ngai tũ aromwĩka wega. Nginya na inyuĩ mũno ũtũmĩte message na ndinathoma, ĩtĩkiai. Rekei tũhoe Ngai atuĩke ngo itũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thengiũ Wacikũ wĩ kũrĩa Mũrera Kobi. Ngai toro kũrathima na ũgwĩke wega. Ngeithanĩria andũ othe. Mũhunjia geithĩka mũno, mũhunjia geithĩka mũno. Ngai agĩkũrathime mũno nĩ ũndũ wa kiugo, na Ngai atuĩke ngo yaku. Amen. Nĩ Pastor Kĩhũngi kuma Kĩmotho. Amen. Ngai aromũrathima, Ngai tũ aromwĩka wega, na nĩhoyagĩrai o mũthenya o mũthenya Ngai akanginyĩria wega wake na ngakorwo na kiugo kĩa o mũthenya. Hello Bishop, nĩ ũndathimaga mũno no gekĩra ngoro cia andũ aingĩ hinya. Ngai arotũria igongona rĩu ekĩrire ngoro-inĩ yaku. Ngai tũ aromũrathima, Ngai tũ aromwĩka wega. Thengiũ nĩ tondũ wa nyina wa atĩrĩ arĩ kũrĩa ndũndũri wa Kĩongo. Ngai ona arakũrathima nĩ tondũ wa gũikara mĩtambo-inĩ ya Njata TV na andũ othe maikarĩte thĩinĩ wa Njata TV na tabarĩra ya kiugo kĩa ũmũthĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, rekei tũhoe Jehova atuĩke ngo itũ, na Ngai tũ arotũrathima. Harĩa hothe ũrĩ, reke tũhoe twĩ hamwe nawe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho. Ta ũrĩa rũheni rũhenũkaga mwena wa itherero na rũkoneka mwena wa ruguru, ũguo no taguo ndahoya Jehova igongona rĩrĩ kinyĩre andũ ituri ciothe. Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazarethi, kũrĩ matarakũmenyete na rĩu nĩ makũmenya Mwathani, kũrĩ matarakwĩhokete nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ nĩ makwĩhoka, kũrĩ mataragwĩtĩkĩtie nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ nĩ magwĩtĩkia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũka mũthamaki mwega na mũtugi, nĩgetha ũmahotithie gũtũũria ũndũ ũngĩ. Jehova Ngai, we ũtũũraga muoyo, kũrĩ tũrĩa marakũmenyete no matiramenyete atĩ we nĩ ũtuĩkaga ngo ya mũndũ. Ndagũthaitha Jehova Ngai, we ũtũũraga tene na tene, Mwathani, reke hinya waku ũharũrũke, Jehova Ngai mũtũũra muoyo, na nĩgetha o mũndũ o mũndũ, tondũ andũ nĩ macarĩtie ngo itiganĩte, andũ nĩ macarĩtie ngo cia mĩthemba mĩingĩ, andũ nĩ macarĩtie ngo cia ngai iria itaragia, andũ nĩ macarĩtie ngo cia ngai iria itekaga, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahoya Jehova Ngai, ngoro ya ũmwe ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ĩkwĩhoke na ĩgũtue ngo yake. Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazarethi, we nĩwe. Waimĩrĩire Iburahimu ũkĩmwĩra nĩwe ngo yaku, nĩwe ngo yake, na nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩathũkire Iburahimu tondũ we warĩ ngo ya Iburahimu. Mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya mũthikĩrĩria wa Njata TV, Jehova Ngai mũtũra muoyo, ũrotuĩka ngo yake. Jehova Ngai, tũrekere meka na mahĩtia, Mwathani, marĩa mangĩgiria ũtuĩke ngo itũ, Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu, ndarathimithia matũra mothe na kaunti ciothe. Mwathani, ĩtĩkĩra gũtuĩka ngo ya kaunti. Mwathani, ndarathimithia bũrũri wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtuĩka ngo ya bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Ndaneana mawĩra mothe, Jehova, andũ aku mekumagara. Ĩtĩkĩra gũtuĩka ngo ya mawĩra macio. Ndaneana ciana citũ, Mũthamaki, tũrĩ aciari. Ĩtĩkĩra ngo gũtuĩka ngo, Mwathani, ya ciana citũ. Mũthamaki wa thayũ, tũtiũĩ kũrĩa matindaga, tũtiũĩ kũrĩa marahũkaga, no nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe, Jehova Ngai, twamenya kũhĩtũkĩra igongona tondũ Iburahimu arutaga igongona e rungu rwa mũtĩ wa mũgandi rĩ, ahoire nĩ wamwĩrire atĩ nĩ ũgũtuĩka ngo yake. Na ithuĩ tuĩka ngo itũ, Jehova Ngai mũtũra muoyo, na nĩgetha Ngai witũ tũrũĩrĩre na ũtũgitĩre na ũtũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazareti. Nĩ wega nĩ tondũ aya moya thimũ ciao mandĩka message, Mwathani Baba, mena mabataro matiganĩte, ona arĩa matanandĩka me kũndũ marathikĩrĩria hitho-inĩ, Mwathani, othe oro maririkana. Ndahoya weekend ya thayũ na ya thayũ. Nĩ kũrĩ thabarĩ igũthio, nĩ kũrĩ maoccasion matiganĩte, nĩ kũrĩ mĩkucamanio ĩtiganĩte. Ndothe ndamĩiga moko-inĩ maku, Ngai. Tuĩka ngo ya mĩcemanio ĩyo, tuĩka ngo ya thabarĩ icio ingĩthio, tuĩka ngo ya occasion ciothe ingĩkorwo igĩthio, nĩgetha ũhinge na ũrũgamie ũru wothe. Ngai, weka ũguo, Mũthamaki mwega na mũigua tha, ngumo na ũgoci na gĩtũiro gũcokia. Ona niĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ tu wa kũnjiguũrĩria. Baba Jehova, ndiũkamenyete ndĩriuga atĩa, no Roho waku agĩe hamwe naniĩ, nĩ ũmenyithagia ũrĩa ndĩriuga. Ndagũcokeria ngatho, ndakwĩra nĩ wega na nĩ wagĩrie. Thank you nĩ tondũ wa Njata TV, thank you nĩ tondũ wa studio na Mwathani, thank you nĩ atũrokaga gũka kũroka tene andũ na atarĩ, Mwathani, nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre ũmwe ũrakĩigua. Thank you nĩ arĩa tũrutithanagia wĩra hamwe nao. Thank you nĩ tondũ wa ipindi ciothe cia Njata TV, cia Njata FM. Rĩtwa rĩaku, Jehova Ngai, rĩrogocwo. Twarana hamwe na ithuĩ, wega waku nĩ ũtũigane, naguo ũru wothe ĩtĩkĩra gũtũhingĩra na gũtũrũgamĩria. Weka ũguo, Jehova Ngai mũtũra muoyo, ngumo na ũgoci na gĩtĩo irogũcokerera, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu ndahoera arĩa mena kĩeha magĩe na kũmĩrĩria, arĩa marwarĩte nĩ mamũkĩre kũhona, arĩa morĩtwo nĩ thayũ nĩ mamũkĩre thayũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu twana twacokia ngatho, amen. Ngai witũ arokũrathima, Ngai witũ arogwĩka wega, Ngai witũ arokũgitĩra, Ngai witũ arotuĩka ngo yaku, amen. Thank you. Niĩ ngetwo Bishop Paul Njoroge Kimani, ngiuga wega wa Ngai nĩ ũtũigane. Ndahoya rũĩ rũrĩa rwĩtagwo rwa kĩrathimo rũroikũrũkĩra ngoro-inĩ yaku, na tondũ wa kũiyũrĩrĩra kwaguo rĩ, rũgũthererie, rũgũkinyie nginya harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Ngai twamũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na weekend njega na ya thayũ. Tũkonana o mũthenya wa Monday nĩ tondũ wa kwenda kwa Ngai, mahinda o ta macio, mathaa o ta macio. Na njĩre andũ a kanitha wa Satellite Siloam Gospel Ministry Church, Sunday nĩ rĩa tene ngakorwo kũu, nĩ tũgatungatanĩra hamwe na inyuĩ. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Rekei tuge twĩ hamwe, naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen, amen, amen.